notithi ya kwandĩkithia raini cia thimũ ciothe bũrũri-inĩ rĩu watigia kana yatigia athe ya mathaa 24 na raini kana kandi oro yothe ĩtegũkorwo yandĩkithĩtio gũkinyeria rũciũ thaa 6 cia ũtukũ nĩ kahingwo. Mĩeri 8 thutha wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ kũria mũingĩ wandĩkithie raini kana kandi ciao cia thimũ gũkinyanĩria tarĩki 15 mweri ũyũ, kandi milioni 11 itirĩ irandĩkithio, rĩrĩ kandi milioni 53 ciandĩkithĩtio. Kambuni 3 cia ũkinyanĩria ikoretwo igĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya kwandĩkithia kandi icio, na rĩu iria itandĩkithĩtio ikahingwo rũciũ, na ene matikahota kũhũra kana kũhũrĩrwo thimũ, matigatũma ndũmĩrĩri nguhĩ kana matũmĩrwo, na ona matikaingĩra nenda-inĩ ya ũkinyanĩria makĩhũthĩra thimũ. No arĩa mandĩkithĩtie marenda ihinda rĩu rĩongererwo. Ishuseni mabaki na peke yake ni kurenew line tu. Jina anaitwa Steven Lugera. Niko hapa Safaricom, ni agent wao wa kuregister hizi line ambazo wamesema watafunga by 15 ambayo ni kesho. So tuko hapa, Wakenya wamekuja kwa wingi. Kawaida yao last minute wamepata line ndefu.